Kihingo-ini gia kuingira thathaiti-ini ya Kĩbĩrĩgwĩndia kaunti-ini ya Kirinyaga kuma na ugitiri munene wa maabitha borithi gutigĩra aria megwikinyagia mucemanio-ini wa mwanya wa umuthi uria uretĩtio ni arimi kurumĩrĩra marĩhi moru ma kahũa mwaka-ini uyu ni arimi na gutiri andu angi a kuma na nja. Arimi makiingira mucemanio-ini uyu itanya riuma rimwe tu kwagura arugamiriria makoretwo kuo na mbere ya mucemanio uyu wambitie arimi aya mambiriria na kwamurithia uria urari muikarigite wao hamwe na arumiriri ake. Agitongoria mucemanio uyu minista wa wonjoria iganda na thathaiti thirikari-ini ya kaunti ya Kirinyaga Albert Munene Njeru amenyithia arimi aya ati no nginya makinya maria magiriire kiwatho ma kuamurithia arugamĩrĩri aya marumirwo mbere ya itua rĩrĩ rĩkinyanĩirio. Kutakuwa na kutafuta fresh mandate ya all board members. Kuringana na arimi aya kuma ithĩ-inĩ ciothe inyanya, kamĩtĩ iria ikoretwo ho ikoretwo ikĩhũthĩra kĩgĩna kĩa arimi na njĩra ĩtagĩrĩire, makiuga gĩkĩ nĩkĩo kĩhumo kĩa marĩhi ma thĩ. Njĩra ĩrĩa tũratwarĩtwo nĩ irima tũraikagio tũtangĩrerutire. Number 2, njuge ũhoro ũyũ wa kũigio ũtero nĩ ndĩwaragia kaingĩ mũno tondũ gũtirĩ gũteithio ũteithagia. Nĩ ũrĩa wathiĩ kwaria wĩna kaũndũ kega kerũ angĩũka nako akaringo kĩongo. Arimi aya nĩ mokĩrĩire mũikarĩgĩte wa thathaiti ĩno ũrĩa marauga akoretwo akĩgũra kahũa ga gĩkĩro gĩa thĩ kuma nja wa kaunti ya Kirinyaga na gũkaingĩria thathaiti-inĩ ĩno mathaa-inĩ ma ũtukũ na ũgatukania na kahũa ka arimi aya, ũndũ ũrĩa ũcũngĩire kahũa kao kwaga thoko. Aya me itĩ-inĩ wĩra wao nĩ thogora ya kahũa. Magathio kũrĩa marehe makarehe kahũa kanungu gagathukia thithino itũ. Paid calculation late. Etwanyitanĩra tijaga ethuthurio tumenye atĩrĩrĩ kahũa gaitũ koreire kũ. Wamuthia uma arimi aya kũiguithania othe kwamũrithia kamĩtĩ ya ithĩ ciothe na arĩa meheretio matigũkorwo magĩetha ũtongoria rĩngĩ o nginya mathuthurio na kũmenyeke kũrĩa mbeca cia mũrĩmi ikoretwo igĩtwarwo. Matikanarũgame nginyagia audit ĩko na ĩmenyeke nĩkĩ marĩte nginyagia ndagĩka ya mũico na tũtikĩrĩo kamona gũkũ rĩngĩ no makĩrehe kahũa kao. Uchaguzi wa board members wa Kĩbĩrĩgwi Farmers Cooperative Society utakuwa tarehe 22 mwezi wa 8 mwaka wa 2024 factory level. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thathaiti-inĩ ya kahũa ya Kĩbĩrĩgwĩndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.